Gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro nĩ ũndũ ũgũmĩire andũ aingĩ na gũthararia mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ oho na mĩciĩ yao. Thengia wa thirikari kũheana mũkana na gwĩkĩrĩra birigiceni ya kũhĩtana na njohi ici, ũndũ ũyũ ũronekana ndũrakuo na ũritũ amu njohi ici no irathondekwo na kwenderia mũingĩ. Ũmũthĩ, maobithaa a borithi nĩ mahithũkirie ithondekero rĩmwe rĩa njohi ici itũũra-inĩ rĩa Juja South Estate kũrĩa andũ erĩ maikirio ngono nyũmba-inĩ ĩmwe ya rumu inya ĩrĩa mathondekete kĩganda gĩa gũthondeka njohi ici. We have been able to recover a certain types of counterfeit beer that is valued at 6 million Kenya shillings. The beers include Smart Vodka, Chrome Vodka, Triple Ice, Blue Ice, Tiger Ice, lots of KRA counterfeit stamps. Birigiceni-inĩ ĩno njohi itakinyanĩirie ikĩro na rita 750 cia ethano ya gũthondeka njohi ĩno ĩrĩa ĩtarĩirio makĩria ma mirioni 6 nĩ ihithũkirio hamwe na mĩhũri ya maigĩrĩra ya rũhonge rwa KRA. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga ndakũhe mweke biacara ta ĩno. Let them know that the police, we are everywhere and we shall get intelligence. Even if they move from where or where, we are going to catch up with them. One thing, they are also making the government lose a lot of revenue because, you see, now this is 6 million worth of beer which the taxes have not been paid. Birigiceni o ta ĩno nĩ ĩnyitithĩtio thing'a kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ekũĩrwo atatũ maikirio ngono magĩthondeka njohi ici nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Olkalau. Tuliweza kupata habari kuhusiana na gari moja ambayo ilikuwa ina transport hiyo pombe haramu, na kwa kweli tulipata mtu mmoja akishukisha hizo pombe ambazo zilikuwa ni crates 10 za Diamond Ice. Indo iria ikoretwo igĩthondeka njohi ĩno nĩ ihithũkirio hamwe na mĩhũri ya maigĩrĩra ya KRA. Mũnene wa borithi Nyandarua ya gatagatĩ Stella Cherono akiuga njohi ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondekwo mwena wa Mawingu na ĩkenderio mũingĩ mwena wa Olkalau. Pombe hiyo tunashuku kuwa ni ile pombe haramu ambayo haziko customed na KRA. So tulichukua, tulimshika yule ambaye alikuwa anahusika na tukachukua pombe hiyo tukayaleta hapa kwa station. Cherono nĩ orĩtie mũingĩ gũkorwo ũrĩ maitho mwena ũyũ amu mahota gũkorwo makĩnyua thumu matekũmenya na kũhoya ũnyitanĩri wa mũingĩ na maabithaa a borithi nĩguo kũhikia njohi ici. Ningependa kuambia wananchi ya kwamba wakuwe makini sana kwa ile sana sana wale wanakunywa pombe, ile pombe ambayo wanakunywa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Dan wa Kĩnuthia.